Oyo nĩ thukuru wa airetu wa Mũgoiri uria nĩ ũmwe wa kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Murang'a. Na icera ritũ gũkũ rĩgucĩrĩirio nĩ mũirĩtu ũyũ uria ngumo yake ĩtambĩte nenda-inĩ cia kĩrĩu ta mwaki wa nyeki nĩ taranda yake ya ũthomi wa mohoro na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Na thutha witũ kũnyitwo ũgeni tũkamenya to mũirĩtu ũyũ tu ũrĩ na kĩheo thukuru-inĩ ũyũ, amu nĩ ũndũire thukuru ũyũ ũkoretwo naguo wa gũkũria taranda cia arutwo aguo kũhĩtũkĩra mũbango wao wa Mũgoiri Got Talent. Cemania na Morini Waithĩra, mũrutwo wa kĩrathi gĩa kana na ũrĩa mbica ciake agĩthoma mohoro na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũtũmĩte tũtume thabarĩ cukuru-inĩ ũyũ. Nĩ thengio mũno mwĩrori kũnyitanĩra na niĩ ceceni-inĩ ĩno hũrani ingĩ. Kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya gĩkĩonekana monania-inĩ maretwo Mũgoiri Got Talent, na haha nĩho mbica ĩno yahũrĩirwo. Nyambe kũmenyithia thimo itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa nĩ Kinya Kiritina. Ndeto ya kũmakania makĩria nĩ atĩ Waithĩra aciarĩirwo na akarererwo mwena wa Nairobi, kũrĩa ciana nyingĩ cia rika rĩake itoĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Niĩ Gĩkũyũ gwakwa nĩ gũkũria ũndũire na kũmenyithia andũ atĩ ĩyo nĩyo background yaku na nĩyo ruga ya mami, na nĩ gũkorwo mũtangathi ta mĩaka 5 ũguo ĩroka ndarĩkia university. Na waigua mũguĩ ũrũrũti ũraihu ũkuhĩ wa Wakonyo ndũgirĩtie atuĩke nĩwe mũcori wa mathukuru-inĩ ũyũ na gũtarĩria ũrĩa acorire ngoro ĩno ndihangie. I'm trying to mend it because of people who have hurt me. I'm trying to mend it, but the scars are still there. Masejeri nake arĩ na mũrũrio ta wa Nyame Ndigi uria uri na kĩheo gĩa kũina ũndũ ũrĩa endete mũno ngoro-inĩ yake. I won't let you down, call on me and I'll be there. Wanjikũ wa Mũkũra nĩ mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire Mũgoiri Got Talent show. Airĩtu aya maracindanaga nĩ mekũhota kũingĩra nginya media-inĩ, mahote gũkũria taranda ciao ona nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Nake mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Mũthoni Rũtere nĩ augĩte monanio ma iheo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitia mũtaratara mwerũ wa mathomo nĩguo CBC. We are working together with the government to ensure that even before this curriculum gets to the high school, we already start tapping the talent in our students. Ũkũria wa iheo nĩ kĩmwe kĩa iria ciĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa curriculum njerũ nĩyo CBC. Na rĩrĩ nĩ ikinya rĩkĩrĩirwo mũno thukuru-inĩ ũyũ wa airetu wa Mũgoiri, kuona airetu aya atatũ marĩ na iheo iratambũrĩkana mũno cukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma thukuru wa airetu wa Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.